Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Mahoya-ini ma Hwa-ini na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki ni twakwenyihiria muno. Turekere mawigie na mawaganu maitu ono turirikane ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti. Ngai ndari thina. As long as we murata wake Jesu Kristo egugucerera nginya kaburi-ini ona rio kwite. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatu kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kireria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona riria makaĩra Ngai mamung'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake Nĩthĩnjĩro kũu thĩ-ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona
rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩaũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani, na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte
mahũmbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte matoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia dunia rĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte matoro-irie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma Hwa-ini na Bishop John Githiri. We mũthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia Hwa-ini kinya thaa 4 cia ũtukũ, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Twenyure ngoro, nĩ ũndũ wa kĩraha
marite okinya mukire minogamite yuka ituruhi akimoragia uhoro umaganaku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthatu no nginya wambe wikio cokio rutane waheirwo roho cio atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matuiro maria matuitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai akwo wenda kikaga twiguithie ibere ya Ngai witu twehureirie imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Ni Mahoya-ini ma Hwa-ini na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki ni twakwenyihiria muno turekere mawirie na mawaganu maitu ono turirikane ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti Ngai ndari thina as long as we murata wake Jesu Kristo egugucerera nginya kaburi-ini ona riria ukwite kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatu kinya Gatano ciahanda thaa 2 cia hwa-ini kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwa-ini uyu wa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Ni wiganitwo ni utugi wa Ngai na ukaiganwo ni tha cia Ngai. Nie ndiho na ndina thayo. Ndio hamwe na nyumba yakwa, family yakwa. Tukaiganwo ni wega na utugi wa Ngai na tugaikara tumenyereire mathani ma Ngai. Ngai witu arokuiguirira tha na Ngai witu arotuiguirira tha na turirikane maundu-ini mothe. Thi ni gucaria iracaria igweta riayo na ngumo ciayo. Ithui ni kumathia turamathia kiugo kia Ngai nigetha tugitaukwo na tukimenye na nigetha tuhote kurugama wega uthamaki-ini uria turi thiini waguo tondu ni uthamaki wa Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno. We karibu sana thiini wa Theophilus TV
o harĩ ũratwĩrorera ũrĩ, arĩa maratwĩrorera marĩ mwena wa Eldoret, arĩa maratwĩrorera marĩ mwena wa Naikuru, arĩa maratwĩrorera marĩ mwena wa mabũrũri ma nanja, thĩinĩ wa Nairobi arĩa maratwĩrorera marĩ kuo, Ngai witũ amũrathime na amũtũrie wega-inĩ wake, ona amũtũrie ũtugi-inĩ wake. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, na kiugo kĩrĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mekũnjĩhokera twaranĩrie hamwe nawe. Ti kwagĩrĩra njagĩrĩire mũno, ona ti gũkinyanĩria nginyanĩrĩtie ithimi, no nĩ tha na ũtugi wa Ngai ngatuo coro nake akaũhuha, nĩgetha mũgambo ũyũ ũkinyĩrĩre andũ aingĩ. Haicie kayũ, nawe haicie kayũ gaku, twanĩrĩre mũno mũno na tuge Jesũ nĩ mũthamaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuothe tũrĩ arata Ngai na tũrĩ arata Mwathani, na nĩ twendetwo nĩ Ngai. Na merirĩria ma ngoro yaku nĩ njũĩ nĩ megũkinyanĩra. Merirĩria ma ngoro yakwa nĩ megũkinyanĩra nĩ tondũ wa Ngai. Rekei tũhoe. We nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ, Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. We nĩwe wambirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, nawe nĩwe ũtũkonfamĩire nĩwe gĩtina kĩa nyũmba ya Daudi, thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22 mũraini wa 16. Ũguo we nĩwe Jesũ Kristo ũrĩa ũroka kũgĩra kanitha wake na ndaraikara. Nĩ thengiũ Jesũ mũthamaki wa thamaki. Reke tũkorwo tũrĩ aku na tũkorwo tũkinyanĩrĩtie ithimi wĩra-inĩ ũyũ na kiugo-inĩ gĩkĩ, nĩgetha tũtũranie nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ kũrĩ merirĩirie gũikara thĩ ĩno, no ithuĩ tũrerirĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Gũkũ andũ marerirĩria gũikara nĩ gũgũkũnjwo ta irũa, gũkũ andũ marerirĩria gũtũra nĩ gũgũthira, ona igũrũ rĩgũthuthwo rĩage. Twĩrirĩirie tũrĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩ tondũ thĩ ĩno nĩ ĩgũthira, igũrũ rĩrĩ nĩ rĩgũthenga rĩage. Nĩ ũikũrũka umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ũthagathagetwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe, no gũka na ũgemu wa ũthingu na ũtheru. Kũgema gwaku nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, ona kiugo kĩa Ngai. Ĩyo nĩ oneti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũririkanwo nĩwe. Joshua akĩrũgama akiuga we na nyũmba yake megũtũra matungatĩte Ngai. Ndirikana hamwe na mũtumia wakwa mũthamaki wa thamaki, ndirikana hamwe na ciana ciakwa mũnene wa nene, ririkana nginya na arĩa tũciaranĩirwo nao na twĩtanĩtio nao. Twĩ moko-inĩ maku. Ririkana ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya twĩtanaga arata nĩ tondũ nĩ wahandire ũrata thĩinĩ witũ. Twĩtanaga arata nao nĩ tondũ nĩ tumĩranĩtie ngoro nao. Twĩtanaga arata nĩ tondũ mũrata wa ma nĩ ũrĩa wonaga mũndũ ũhitie gĩũka akamwĩra wĩhũgũre. Ngai ngagũtĩĩa mũno na ngagũkumia nĩ tondũ wa gũtũhe arata kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Twaragia na tũkaiguana, tũnyitanaga na tũgatwarana, twĩranaga na tũgathikanĩrĩria, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Hwa-ini wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, na nĩ twetereire kiugo kuma kũrĩ we,
Roho Mutheru wa Ngai no tuike murutani witu munene. Ni wega ni tukugathĩrĩria ũthamaki ũrĩa wĩ witũ, na nĩ ũthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũthingu, ndũngĩtorio nĩ thĩ na ndũtoragio nĩ mbara. Gũtirĩ kwaiguĩka hĩndĩ wanatorio nĩ thĩ, ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ watorio nĩ mbara, na ndũrĩ wetigĩra gatagatĩ-inĩ kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka mbara. Ndwĩtigĩraga kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka mĩrũthi, ndwĩtigĩraga kũingĩra gatagatĩ-inĩ ka mwaki nĩgetha ũhonokie Shadraka na Meshaki na Abedinego. Ndwĩtigĩraga kũingĩra irima-inĩ rĩa mĩrũthi, no waingĩrire irima-inĩ rĩrĩa Jeremia aikĩtio rĩ mũtondo mũingĩ, na no wacereire Jeremia rĩrĩa ohithanĩtio na ndungu ũtukũ mũgima. Ũguo ndũiguaga thĩna kũrika gatagatĩ-inĩ gwa ũthingu waku na ũtheru waku, ũkĩũrũĩrĩra na ũkĩũkinyĩra nĩgetha wĩgocithie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩndakwĩnyihĩria mũno na nĩndakwambararia mũno, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, na we ũthamakaga na ũgeka maũndũ ma kũgegania. Twĩ moko-inĩ maku hwa-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twerirĩria ũũgĩ kuma kũrĩ we, na twaũhoera kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Twerirĩria ũtũhe ũmenyo na ũtũhe ũtaũku, na ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩgetha kiugo gĩaku kĩone ũikaro thĩinĩ witũ. Ũratwĩrire kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, nĩgetha tũkũũrane ũrathi ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, na tũkũũrane Danieli na kũguũrĩrio. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Mahinda nĩ makinyu arata Ngai. Rekei twambararie Ngai witũ na tũnenehie Ngai witũ nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mũnene, na tũtikoime wega-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa tha ciake. Twehitha harĩ we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twehitha harĩ we harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Twehitha harĩ we harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani. Ndamathia nĩ yarahũkĩte na nĩ ikinyĩte makinya mothe marĩa kiugo gĩaku kĩarĩtie. Nĩ twĩoneire na maitho, tũkeiguĩra na matũ, no angĩ tũtirataũkwo. No twakũhoya tũhe roho wa ũũgĩ tũrĩ arata Ngai, tũrĩ arata Mwathani, nĩgetha tũikare twĩiguĩte na twĩmenyete na twĩtaũkĩtwo nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũratũũra na tũraikara. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo, wĩtĩkĩre gũtũhe ũũgĩ na ũtaũku. Wendi witũ nĩ tũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũthamaki wa thĩ nĩ mũinainu, ona nĩ mũthiru. Wega wa thĩ ĩno nĩ ũthirĩte, na cama wa thĩ nĩ ũthirĩte, no ũrĩa wĩ kiugo-inĩ gĩaku nĩ arataũkwo na akamenya na akanyita uge waku ũrĩa ũtariĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku. Tũtongorie, ũtũrĩithie na ũtũmenyerere. Mĩĩrĩ ĩno nĩwe tũrĩte yunangĩte maathani maku 10, no nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ, na tũkerirĩria mũno gũtwarana nawe na gũikarania nawe mũthamaki wa thamaki, na tũkerirĩria mũno we Jesu mũthamaki mũnene wa nene, gũikara tũrĩ athingu na tũrĩ atheru, nĩgetha ũtũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire. We nĩwe mũriũ wa irigithathi wa Ngai Ithe. Nĩwe ũrokire gũcokia andũ mũgũnda, na mũgũnda ũyũ tondũ tũrũrirwo nĩ Shaitani nĩ tondũ wa ũremi witũ. Nĩ thengio Jesu njamba ĩrĩ ũrũme. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Tũhe ũmenyo na ũtaũku, no tũhe ũguũrio wa kiugo gĩaku. Ndahitha ndungata ici na arata aya aitũ na arata yaku wega-inĩ waku. Tũhithe guoko-inĩ gwaku,
haria tutegukinyirika ni thu itu Saitani tuhithe ni tondu ni uri hinya, tuhithe ni tondu ni uri uhoti, no tuhe umenyi wa gukurana mahinda maria turi. Titheru ni makinyu matuku, nowe Ngai tondu ni uri tha tuiguirire tha. Ndukarore wonje witu, ndukarore mawathe maitu, tondu tutuite matua tutikoinamirira mihianano, ni tutuite matua tutigukontrolwo ni daimono, ona tutigukontrolwo ni mumena Kristo. Ni tutuite matua thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu, Ngai Roho Mutheru. Reke kiugo giaku gitawale thiini witu na gitutongorie maundu-ini mothe. Wega waku reke utuigane, kiugo giaku reke gituigane. Ndehitha thakame-ini ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Ndahitha mutumia wakwa Recho wa Ngai thakame-ini ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Ona ciana citu iria turathimite nacio cia kimwire na cia kiroho Muthamaki, twacitha thakame-ini ya Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno. Ituria wega waku rikinyirira mundu wothe uri hamwe na ithui, onene waku ukinyirira mundu wothe uri hamwe na ithui, na wega waku umuigane. No tuike wa kuhitha mundu wanenyitithania na kigongona giki, utuike wa guthara ari othe mari ugwatini na aria mari mitino-ini, na aria mari mirimo-ini, na aria mari mathina-ini mathare. Na tondu raririe na mugambo munene ni ukuhonania nigetha wigocithie. Jehova ndimanengeranite moko-ini maku. We Ngai uri uhoti nengeranite ndungata ici moko-ini maku. Jehova ni kuri andu mananyitirira wira uyu tuku na muthenya, ni kuri andu manahoya makeima kuria na kunywa ni tondu wa kigongona giki. Ndukae kuriganirwo ni ithui Muthamaki wa thamaki. Ni tuherete mawihia na mawaganu maitu turirikane. Tunyite guoko ariwe Ngai wa iguru, tunyite guoko ariwe Muthamaki wa thamaki, ni tondu wega na unene waku ni utukinyiriire. Thino ti thi ya gwitia nayo. Indo iria turathimite nacio ti indo cia gwitia nacio, ni tondu ni ciagite kiene na ikaga bata na ikaga cama wa muturire wa thi. No kiugo giaku ni hindi kiragia na cama, ni hindi kirambiriria wira. Ritwa riaku rirotugira ni tondu wa guthura na kunyamura na kunjehokera wira uyu kiugo-ini giki giaku. Ndaria kirathimo iguru ria ciana ici unengerete, ngoro ciacio ci moko-ini maku. Na riri Muthamaki wa thamaki, ndukae kuriganirwo ni ithui. Nigukuririkania ndukae kuriganirwo ni ithui, nigukuririkania ndukae kuriganirwo ni ithui. Jehova, tugomanite utungata-ini wa mahoya ma Hwa-ini, na nitwihariirie gukwambararia muno, na nitwiregete Mwathani, nitwiyaurite Ngai, nitugite wi Ngai, nitugite ni uragira kanitha, na tutigũtigithĩria kwanĩrĩra. Thara arĩa gũtũnengera moko-ini maitu nigetha moimie ũgwati-inĩ wa ikuũ cia thĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ oige amen, amen, amen. Motheru,
njĩtane ngwĩtĩka nige mũrango nĩũkũhingũra wona ndakũmathia mwathi nĩũkuonekana ndũgĩũke Ngai thamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai thamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe njĩtana nĩngwĩtĩka nguonie maũndũ manene marĩ hinya ndũgĩũke Ngai thamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai thamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe nĩ harĩ nũndũ ngeragĩra ndirĩ o wiki nĩ ndĩ mũcayo ndayaga niĩ ndĩ wiki nĩ kũrĩ ruo rũkoragwo ngoro-inĩ nowe ũngĩmenya tondũ we ndũhithĩkaga ndũgĩũke Ngai thamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai thamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru erekereria harĩwe
Hallelujah. Nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Reverend Rachel na Pastor Monica. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ njũĩ nĩ mwatinda na thayũ na nĩ mwatinda mũmenyereirwo nĩ Ngai. Nĩ njũĩ nĩ mwatinda na gĩkeno na nĩ mwatinda mũkenetio nĩ Ngai ũyũ. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio ĩmwe, na nĩho tũrathomire ira kamũra-inĩ ka mbere, no nĩ tũrambĩrĩirie thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Nĩ ũkũndirikania nĩ Danieli cigana. Tũracoka tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩngĩ rĩrĩa ngwenda ũndirikanie nĩ rĩrĩkũ, na tũracoka tũrathoma thĩinĩ wa ibuku rĩngĩ o thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio nĩrĩo ngwenda ũndirikanie nĩ rĩrĩkũ. Na ndĩracoka by the way ndĩragweta ibuku rĩa kũguũrĩrio 21. Rĩu nĩ ngũkũgwetera. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha tũnyite na tũtaũkwo, nĩ wega kũririkanaga mabuku marĩa tũrathomire ira. Ngai akũrathime mũno. Nĩ ndona Kesia Karanja nĩ atwĩra tũrathomire Danieli 2 mũraini wa 28. Ĩroigaga atĩa? Ibuku rĩu tũrambĩrĩirie narĩo rĩ, rĩroigaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Nĩguo nĩ Danieli 2 mũraini wa 28. Tondũ nĩ wandĩkaga na arua rĩ, ta twandĩkĩre hau ĩroigaga atĩa. Haya, nĩ tũracokire tũraingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis verse 40 kwambĩrĩria 8. Nayo rĩ ĩratwĩraga atĩa? Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũraingĩra thĩinĩ wa Genesis verse 40 kamũra-inĩ ga 8. Ĩratwĩraga atĩa? Oho nĩ tũracokire nĩ twerwo nĩ mũndĩritũ, na nĩ ndona nĩ mũcoketie wega na mũrĩ ahĩtũku kĩgeranio. Ĩno nĩ pass. Bwana asifiwe sana. Tũraingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22 mũra-inĩ wa 16. Ta njĩragia atĩrĩrĩ andũ a Ngai, ĩroigaga atĩa? Tũtikũhũra maĩ na ndĩrĩ, tũgũthiĩ kahora mũno ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Jesu ndikwendaga wambe wandĩke kĩrĩa kĩmandĩke, tũkambe kũmandĩkĩra ũndũ ona ũrĩkũ. Hallelujah. Tareke twambĩrĩrie thĩinĩ wa Danieli 2 kwambĩrĩria 8. Nĩ ũĩ ũhoro ũyũ nĩ waku, ũhoro ũyũ nĩ wakwa. Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha tũtwarane hamwe rĩ, tondũ no kũrĩ mekũnjĩra tũtinanyita, ndinanyita, ona ndageria gũcokera, ndĩraigua mũtwe wakwa ũihũire nduma theri. Na nĩ wega gũtigĩrĩra mũndũ wothe nĩ agimara, nĩ ohĩgĩrĩra na nĩ aheo ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũcokera o rĩngĩ Danieli 2. Danieli 2
Bwana asifiwe sana. Danieli 2 kwambĩrĩria harĩa 28. Na ndacokera nĩ tondũ wa andũ erĩ atatũ na ndingĩnoga. Bwana asifiwe sana. No coke nawe ũndoragĩre kĩambĩrĩria 40 mũraini wa 8. Ũngĩ nake andoragĩre kũguũrĩrio 22 mũraini wa 16. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho. Ihinda rĩrĩ nĩkĩ tũrabatara? Tũrabatara Ngai ũrĩa wĩ kũrĩa igũrũ atũguũrĩrie maũndũ ma hitho, atũguũrĩrie maũndũ marĩa mũmena Kristo atwĩhithĩire namo. Tondũ tũrĩehithĩre ariũ na arĩa ithe witũ, tũrĩehithĩre nĩ mũmena Kristo. No rĩrĩ, kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho, na nĩwe ũmenyithĩtie mũthamaki ti Nebuchadnezzar maũndũ marĩa makoneka thutha-inĩ. Atĩrĩrĩ, kĩroto gĩaku na cioneki iria wonire ũrĩrĩ nĩ ici. Kiugo kĩrĩa ndĩrenda tũnyite nĩ kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ. Kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩwe waguũrĩirie Nebuchadnezzar mũthamaki maũndũ ma hitho marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Nĩtwaiguanĩra. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Tondũ nĩ ihinda rĩa tũguũrĩrio maũndũ marĩa me hitho-inĩ, andũ arĩa me thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, andũ arĩa metanĩtio na ũhonokio wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũguũrĩrio maũndũ marĩa me hitho-inĩ marĩa mahithĩtwo nĩ mũmena Kristo, tondũ ahithanĩtie maũndũ maingĩ mũno. Ndũngĩhota kũmona na ndũngĩhota kũmataũkwo ũtaguũrĩirio nĩ Ngai ũrĩa wĩ kũrĩa matu-inĩ ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre ndagĩka nyinyi mũno thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 40. Kĩambĩrĩria 40. Bwana asifiwe sana. Kĩambĩrĩria rĩ nĩ Genesis mũraini wa 8. Tathikĩrĩria ũigue. Magĩkĩmwĩra atĩrĩ, nĩ kĩroto tũrotete. Nĩ kĩroto tũrotete. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgĩtaũra. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgĩtaũra. Bwana asifiwe sana. No ũyũ warotete kĩroto gĩkĩ? Mũthamaki ũyũ wetagwo Firaũni ndangĩahotire gũtaũra kĩroto, ona gwake matingĩahotire gũtaũra kĩroto.
Bwana asifiwe sana. Wacukara njirire nĩ cirũrana. Ũguo tũrathiĩ kahora rĩu tũnyite maũndũ ithuothe. Magĩkĩmwĩra atĩrĩ, nĩ kĩroto tũrotete na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgĩtaũra. Ta thikĩrĩria ũigue mũgambo wa mũndũ wa Ngai akĩyeheria ho, akĩambararia Ngai wake ho ũtaũri-inĩ wa iroto. Jusufu agĩkĩmera atĩrĩ, o ũguo megũkĩte, mũiga nĩ kũrota tũrotete. Nake akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, githĩ ũtaũranĩri iroto ndũkoniĩ Ngai? Githĩ ũtaũranĩri wa iroto ndũkoniĩ Ngai? Ta njĩrai kĩroto kĩu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ta njĩrai kĩroto kĩu. Ũguo ũtaũranĩri wa iroto nĩ ũguũrio. Na ũguũrio ũyũ ũheagwo mũndũ ũkoniĩ Ngai na mũndũ ũrĩa wendete Ngai. Na nĩkĩo kuona harĩa Danieli aroiga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũguũragia maũndũ marĩa mahithe. Jusufu na nĩkĩambĩrĩria araringithania kĩroto na ũtaũri wa iroto na ũguũrio wa iroto na mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai na mũndũ wendetwo nĩ Ngai, tondũ nĩ ũndũ ũkoniĩ Ngai na nĩ ũhoro ũkoniĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩtwanyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Tareke ngũcokerere rĩngĩ kamũraini thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 40 kwambĩrĩria mũraini wa 8 nĩgetha tũthame hau ũnjĩre atĩrĩrĩ tũgũthiĩ hahangĩ. O makinya marĩa tũrakinyire niĩ roho wa Ngai nĩ aheaga kĩririkano. Ũguo nĩ ndĩraririkana, nĩ njona wĩ mũhe kĩririkano, nĩ ũraririkana. No twacokera nĩ tondũ wa andũ arĩa maroigire na kaĩ nĩ twabũrũti, kaĩ tũtinanyita kĩndũ, kaĩ tũtinataũkwo. Na wendi wakwa rĩ nĩ ũtaũkwo nĩ ũhoro ũyũ. Wendi wakwa nĩ ũtaũkwo nĩ ũhoro ũyũ. Wendi wakwa nĩ ũmenye ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Na nĩgetha tũrũthĩrĩrie Ngai ũrĩa wĩ matu-inĩ, Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, nĩgetha tũhe ũguũrio wa mahinda marĩa tũrĩ. Tũtingĩhota gwĩtaũrĩra maũndũ marĩa mekuo. Tũtingĩhota kũmenya maũndũ marĩa mahithanĩtio nĩ mũmena Kristo, tondũ nĩ ehithĩire andũ a Ngai. Na andũ a Ngai no toro, o matirakoma. No andũ a Ngai me toro, ariũ na aithe witũ. Arahokai ariũ na aithe witũ. Bwana asifiwe sana. Magĩkĩmwĩra atĩrĩ, nĩ kĩroto tũrotete na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgĩtaũra. Jusufu agĩkĩmera atĩrĩ, githĩ ũtaũranĩri iroto ndũkoniĩ Ngai? Ta njĩrai kĩroto kĩu. Githĩ ũtaũranĩri iroto ndũtariĩ Ngai? Ta njĩrai kĩroto kĩu. Mwathani arogocwo mũno. Nĩtwanyitanĩra hau twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, tũkĩenda kũmenya ũhoro wa kũguũrĩrio na ũrĩa thĩ ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana rĩ, na harĩa mũmena Kristo akinyanĩtie na kwananga na gũthũkia wĩra wa Ngai rĩ, tũgwĩka atĩa? No tũcokire harĩa ha ibuku rĩa Danieli 2, no tũcokire harĩa thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 40 tũmenye maũndũ maya mothe ma ũũgĩ ũrĩa ũrabatarania matariĩ Ngai na mahana Ngai, na ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai, makoniĩ Ngai. Danieli atũmĩrĩria twĩre kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo, na kwĩ Ngai ũguũragia maũndũ mothe marĩa me hitho-inĩ, nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22 kamũraini ga 16. Nĩ kũguũrio cigana? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũigue ũrĩa ũratũma twĩhithĩrwo nũ? Ũrĩa ũratũma tũcarie ũtukũ na mũthenya nũ?
Uria uratuma andu maingirio oratha-ini imwe nu. Uria uratuma kanitha wende gutuo umwe nu. Uria uratuma mawatho mathengio na nginya mathani ma Ngai magarurwo nu. Nigetha tumumenye tuingire thiini wa kuguuririo imwe. Iyo niyo irari introduction itu, na niyo iri koretwo introduction itu thiini wa ibuku-ini ria kuguuririo. Amen. Tuingire thiini wa ibuku ria kuguuririo 22 kamuraini ga 16. Na turoiga guku tutithoma guothe tondu rengo itu ni kuingira thiini wa kuguuririo imwe guikuruka kahora. Na ndirakwira hari uhoro kurituhira no haha na kuguuririo igiri uhoro wa makanitha. Tondu ucio turarireria, ucio turari uhoro wake. Hau 22:16 ni ukuigua. Tarekei tucoke ho andu a Ngai. Na tuthika hora ona kuguuria Biblia ri ndukaguurie na ihenya. Amen. Bwana asifiwe sana. Ona kuguuria Biblia tuguurie kahora. Na Ngai witu ni mwihokeku. Ni kuguuririo 22 muraini wa 16. Ni turanyitanira. Tathikiriria uigue. Ni Jesu ni ndeketie muraika wakwa amuhe inyue uira wa maundu macio ni undu wa makanitha. Ni undu wa makanitha. Ikana yaku ndiandikitwo uguo. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria kiuga na agitariria we niwe u. Ngai witu ni mwihokeku. Ni nie thuna iria ya Daudi. Ucio ni mugambo wa muru wa Ngai uria wi iguru muno, uria twetereirie tuhe ugi no menyo no guurio wa mahinda maria turi. Twacoka ningi thiini wa kuguuririo mwe ni tukuigua erirwa tugaire ni ithe Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu twi macirura na ithuothe. Na nikio twatigeirwo roho mutheru nigetha tutauragire kahora na tukinyikuthagie ikinya gwa ikinya. Ni thuna iria ya Daudi, owe uria wa ruciaro rwake. Ni njata theru iria ya ruci-ini tene. Take guthomere kamuraini ga 17 onako ndirathomete ira. Bwana asifiwe sana. Ni murekindira andu a Ngai. Ni mwikindirite wega andu a Mwathani. Ugai ameni nene. Nake roho onake muhiki. Tathikiriria. Nake roho onake muhiki mekuga oka. Nake uria kuigua nioige oka. Amen. Nake uria nyotie nioke. Uria ukwenda niamukire mai maria ma muoyo atekugura. Niamukire mai maria ma muoyo atekugura. Bwana asifiwe sana. Die kana riu ni ndatuithania cira wega. Die kana ni ndatuithania uhoro uyu. Tondu andu ni maratangikira muno. Ingiona complain andu 10 ni menya gundu ucio batie mioyo ino ni turamibatara. Ni turamibatara. Tathikiriria uigue kamuraini ga 17 ni ndongerera mugendi wa 17 ndimwita mugendi ucio ungi. Nake roho onake muhiki mekuga oka. Ririkana Jesu Kristo niwe oraikuruka oimite iguru. Athagathagitwo ta muhiki agemeirio muthuriwe. Ni ngukuhe ugemu uria Jesu egukorwo agemetio naguo.
akigira kanitha. Ugemu wa mbere ni uthingu, ni utheru, ni urume. Bwana asifiwe sana. Na ndaroka kunyihiria athamaki athi, ndaroka kunyihiria andu aria mari igweta. Riu niwe oroka muthamaki. No uthamaki uyu ni wa uthingu, no uthamaki uyu ni wa utheru. Nake roho onake muhiki mekuga uka, nake uria ukuigua ni oige uka. Eni waigua mugambo uga uka, thino ni rituhire muno, uka na uhonokie. Eno ni thiri ingi, na no kiugo-ini giki thiini wa kuguririo gitwira naho hau ni haugi. Mundu uria mugi ni amenye. Bwana asifiwe sana. Nitwanyitanira. Nake uria ukuigua ni oige uka, nake uria nyotie ni oke, o uria kwenda ni amukire mai maria mamuoyo atekugura. Andu a Ngai, uguo niguo turambiriirie. Hihi ndigakorwo turambiriirie undu ungi. Ni turaiguanira. Tarekei riu tuingire thiini wa kuguririo imwe. Na tuigona kuguria buku tuthie kahora. Na ndiramwira atiriri, Kenya bendige kumwira ndiramwira, ke twambe tuthome kiugo kia Ngai kiratwira atia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni aritha na twi hamwe muno. Nuni ngwenda ona wacererwo make sure ni wacokera kihunjio giki, ni wacokera urutani uyu. Tutiui uria Ngai witu atubangiire na uria atuthagathagiire, no ni ratwiciria meciria mega. Amen. Ngai witu ni mwihokeku. Ni twakinya thiini wa kuguriria imwe. Na ndakwira atiriri, ni turahitukiire thiini wa kuguririo 21. Na ndirakwira ucio ukoragwo tari uira wa mundu gwitwo Johana, tondu ni kuonio onirio iguru rieru ona thi njeru, na we akiuga ati onire iguru riria ria mbere ni ta guthenga ria thenga. Naguo mugambo uria ambire kuigua ta wa coro ukiuga andika maundu maria matari hindi mategukinya. Mwathani arogocwo. Amen. Uyu niguo uguuria. Hani hodera tuthika hora. Uyu niguo uguuria wa Jesu Kristo. Uyu niguo uguuria wa Jesu Kristo wa maundu. Nitwanyitanira hau. Uyu niguo uguuria wa Jesu Kristo wa maundu. Eni maundu mariku Jesu Kristo aguuririo. Na niwona aguuririo no. Uguurio waheo no. Joseph na haria roiga uguurio wa iroto umagako. Githiti wa Ngai. Danieli roiga atia 2:28. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Na Ngai witu ni ari hinya muingi. Bwana asifiwe sana. Uyu niguo uguuria wa Jesu Kristo wa maundu uria aheirwo ni Ngai. Tathikiriria, niguo onie ndungata ciake maundu maria matari hingo matagakinya narua.
nake akiutuma na muraika wake akiumenyithia ndungata yake Johana. Bwana asifiwe sana. Iyo ya 21 irari ya ku highlight. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩtwanyitanĩra andũ a Ngai. Nĩtwatwarana wega. Haya. Ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ. Jesu Kristo ũguũrio ũyũ aheirwo nĩ Ngai. Johana ũyũ mwandĩki wa ibuku rĩrĩ nĩonire na maitho makĩrutwo nĩ Jesu Kristo ũtungata o wothe maratungata makahoyaga Ngai na magetĩkagia Ngai. Arĩ ũmwe mũira, ona etagwo mũira by the way. Bwana asifiwe sana. Ndĩrakwĩra nĩ kũrĩ ũguũrio arutwo maguũragĩrio makĩgeria gũthomithio na kũrutwo nĩ Jesu Kristo. Thiri nene ĩrĩa maheirwo nĩ Mahoya na kiugo kĩa Ngai. Tũraingĩra hĩndĩ kwagĩire na kĩhunjio gĩkĩritũha. Thikũ ya mbere, thikũ ya kerĩ, thikũ ya gatatũ. Jesu akĩmenya andũ aya rĩ nĩ njikarĩte nao gũkũ werũ-inĩ thikũ ithatũ na nĩ ndũrĩte nao, na mũndũ nĩ anyotaga werũ-inĩ, mũndũ nĩ ahũtaga, ona kũnoga nĩ gũkĩhĩa nĩ riũa. Agĩcokanĩrĩria arĩa erĩtwo nĩ Ngai ithe acokanĩrĩrie ndungata ciake nĩgetha manengere ũguũrio ũyũ. Nĩtwanyitanĩra. Akĩmoria rĩu rĩ, andũ aya twamarekereria mathiĩ rĩ, no mathiĩ makĩgũaga na njĩra nĩ kũnyota, nĩ kũhũta na maũndũ mangĩ matiganĩte. Tũgwĩka atĩa? Arutwo mbeca makĩrũgama makiuga mĩgate ya ciringi 200 rĩ ndĩngĩtũigana, ona ndĩngĩmaigana. Ithuĩ no tũkĩmagũrĩire tũikare ũguo to tũrĩ atungatĩri. Ona magana macio merĩ nũ warĩ namo? Githĩ ndwamenya rĩu harorete gwĩtia sadaka? Ũrĩa sadaka ĩtuĩkĩte mũtugo nginya mathiko-inĩ, nginya kũndũ-inĩ guothe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ndahandaga kĩgongona handũ he kĩimba. Ngai, presence ya Ngai ndĩkoragwo handũ he kĩimba, tondũ Ngai witũ ti warĩa akuũ, nĩ Ngai warĩa marĩ muoyo. No hĩndĩ ĩyo tondũ nĩguo gũkoragwo gũkĩtwo andũ mĩthemba yothe, no nginya kũhothithio nĩ ũndũ wa kũhotha noti ĩrĩa nene. Ũroraga ngari ũguo ũkamenya aya matingĩhotha 50. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wĩna matũ ma kũigua nĩ aigue. Hallelujah. O gatagatĩ-inĩ ka arutwo ũcio harĩ ũka mũrutwo ũngĩ. Rĩu rĩ, ona haha hena kahĩĩ, onake no ũrĩ gwathiaga ibeti-inĩ cia ihĩĩ gwĩka atĩa. Kĩhĩĩ gĩkĩ kĩna mĩgate, kĩna thamaki, no ĩndĩ tũirio tũu ũyũ nĩ ambĩrĩria kuona ũtheri, nĩ ambĩrĩria kũgĩa ũguũrio. Angĩkorwo mũndũ nĩ ahingũraga maitho kũrĩ ũndũ arĩka, nĩ njĩtĩkĩtie, nĩ ndĩraiguithĩka thĩinĩ wakwa, nĩ andũ arĩa maiguithĩkaga, nĩ ndĩronio kũrĩ ũndũ gwĩkĩka, nĩ ndĩramenya kũrĩ ũndũ kũhanĩka. Hena mĩgate ĩrĩ handũ, hena thamaki cigana ona ciĩ handũ, no hĩndĩ rĩ roho wa nganja ũkonekana.
tuirio tu ni tunini Jesu agicietia aya makigia na ogurio wa kumenya nginya migateri nginya thamakiri iheanagirwo iguru neritwa marute maundu mangi marutaga makionaga ona uririkane aruto ni maikaragia Jesu thi kumucirithio nake tatwiri atiriri handu hano thira warutana na ngerekano ukwendaga kuga atia uratuhinga niki utungata-ini uyu aya ni bara yakoragwo tiete yakohega nigetha uria warora akaga kuona no uria niturikinya hau Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai witũ nĩ aretha no nake acokaga icokia ihoreru hanarĩ ũthira warutana na ngerekano nĩkĩ kana no ũcio tarĩ ũhoro mũhũthũ ti ũhoro mũhũthũ nĩ ithuĩ tũthomaga ũguo tarĩ ũndũ mũnyinyi Jesu akĩoya mĩgate na ciũngũyũ akĩhũmũka akĩrora igũrũ awa nĩnjũĩ nĩ ũnjiguaga mũndũ ũrĩa wonete mĩgate wĩna tũhĩĩ tũrĩ gwĩciria akenĩria atĩ nĩ ngũmenyaga kũrĩ ũndũ ũgwĩkĩka agathiĩ agĩthomaga na ndĩrahutia hanini ũhoro wa ihinda rĩrĩa Jesu akuire na akĩriũka ũhoro wa arutwo arĩa mathiaga Emau matiarĩ na ũguũrio na ũtaũku wa kũmenya ũyũ nĩ Jesu Kristo mĩario yarĩo ya kawaida mũrũ ithe witũ nĩwona ũrĩa Jerusalemu gũkirĩte ihoru nĩwona ngero ĩrĩa ĩragerekire mũthuri akĩmoimerera Bwana asifiwe sana matiarĩ na ũguũrio na ũguũrio ũcio nĩguo tũrenda tũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ na Ngai witũ nĩ egũtũhe tondũ gwĩtia tũretie haya atĩ kũraikarithia atĩa Jerusalemu rĩ mbugĩrĩrio ĩrĩa yarĩ kuo rĩ yarĩ nene ndakwĩra andũ mekũnyita mũnabii wa Ngai mekũnyita Bwana asifiwe sana alafu nginya na makahana ta mekũhiũkĩrwo maiguĩte mũthuri ũyũ ndarĩ na riboti we ko tũraga Jerusalemu wĩ wiki ucio nakĩrĩ ũhoro wa gũtwarĩtie tũkunguĩte ũguo tũtekwanĩrĩra tũtikaiguo nĩ Pilato tũtikaiguo nĩ Herode kagũtathũkĩte mũno ndũiguĩte ndũnyitĩte riboti we mũgate ũrĩa wa werũ kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩrĩa tondũ okĩte nĩ tondũ wa ũguo mũgate ũrĩa marĩire last supper Jesu akĩwenyũra makĩhingũka maitho makahia kamũrũra tũkũheaga ũhoro tarĩ Bwana asifiwe sana ũguũrio ũkĩambĩrĩria kũingĩra ũtungata ũkĩambĩrĩria kũingĩra thĩinĩ wa arutwo na njĩra nene mũno Bwana asifiwe sana Kai wako we mũthuri ũyũ kwanyu nĩkũ umĩte kũ niĩ ndĩ wa Jerusalemu ya mũhuro niĩ nĩ njikaraga Jerusalemu nothĩ kũu tũtiakinyĩrĩirwo nĩ ũhoro atĩ gwathire atĩa Bwana asifiwe sana menake hau na bado matirĩ maramũkũrana tondũ nĩ wa mahinda marĩa mathereirio Bwana asifiwe sana Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha Ngai witũ nĩ arĩ hinya na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti Bwana asifiwe sana nĩtwanyitanĩra Johana nake egũkinyĩrĩrwo nĩ ũguũrio ũyũ atĩa na Johana nĩ namba cigana ũguũrio-inĩ ũyũ kũguũrĩrio-inĩ gũkũ ũguũrio wa Jesu Kristo wa maũndũ ũrĩa aheirwo nĩ Ngai akĩhũthĩka mũraika Johana agĩkinyĩrĩrwo arĩ wa kana na ndĩrakwĩra namba 4 nĩ ya Ngai nĩ ya kwĩgocithia na kiugo kĩa Ngai namba 4 nĩ ũgoci wa Ngai nĩ kwambararia Ngai nĩ kwĩyamũrĩra Ngai
na rĩrĩa weyamũrĩra Ngai ũkoragwo wĩ level-inĩ ya namba 4 ũthamaki-inĩ wa Ngai, na namba 4 nĩ complete, tondũ nĩho wĩhingagĩra, nĩho wĩtaũkagwo, nĩho wĩmenyagĩra, nĩho ũgĩhĩgagĩra, ũgĩũkagĩra hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩndacokera hihi o ũrĩa tũroigĩte, kana nĩndarũgarũga ningĩ Mwathani wa Isiraeli. Rĩu niĩ nĩndũgadũgaga. Johana nĩwona nĩ wa namba cigana? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Akĩũmenyithia, nake akĩũtũma na mũraika wake, akĩũmenyithia ndungata yake Johana, akĩũtũma na mũraika wake. Na nĩho tũrokire tũraingĩra thĩinĩ wa ũira wa Johana. Nĩho tũrokire tũraingĩra thĩinĩ wa ũira wa Johana, thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21. Guũria kahora, tũtikũrũgĩrĩra handũ he, ona harahingũka o rĩmwe. Ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere ona thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira, iria rĩrĩa inene narĩo rĩgakĩaga. Bwana asifiwe sana. Mũhiki oka, take tũigĩre kamũra-inĩ ga kerĩ nĩgetha ũnyite. Na ithuĩ tũtiongera kamũra-inĩ ga 17, nĩ waririkana tuongera kamũra-inĩ ga 17, nake roho onake mũhiki mekuga oka. Nake ũrĩa ũkũigua nĩoige oka. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ga kerĩ. Na ngĩona itũũra rĩrĩa itheru Jerusalemu, ĩrĩa njerũ, rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai, rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthiuriwe. Kamũra-inĩ ga gatatũ. Na ngĩigua mũgambo mũnene woima gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki woiga atĩrĩrĩ, gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ, nake nĩegũikarania nao, nao matuĩke andũ ake, nake Ngai we mwene agĩage o hamwe nao, Ngai wao. Mũhiki oka, nĩndakũgĩra mũhiki. Ndiũĩ kana nĩtũratwarana. Ũmũthĩ ti kĩritũ mũno nimu. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ nĩ kwambĩrĩria tũrambagĩrĩria. Rĩu tũgũthiĩ tũthiĩte kahora kahora kahora, na tũnyite na tũtaũkwo. Wendi wakwa nĩ nyite mũno, na thomithio mũno nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na ndaũkwo. Ona wendi waku nĩ tũthomithio kahora kahora, nĩgetha tũnyite na tũtaũkwo. Na Ngai etĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ ũrutani-inĩ ũyũ, tondũ nĩ wa mahinda marĩa tũrĩ. Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩngwenda kũigua kuma kũrĩ mũndũ ũngĩ kana nĩ kwega, ona arĩa maroigaga nĩ kĩrĩa nĩ cirũrana. Ũhoro-inĩ wa Ngai gũtirĩ mũndũ ũthomaga narua. Roho wa Ngai nĩwe ũtaũkagwo nĩ maũndũ maya ihenya ihenya. Ithuĩ aya angĩ mũmenye twĩ ndindĩko. Aya angĩ ũmenye nĩ gũtindĩkwo twĩkaga atĩa. Tũtiũhĩgĩrĩire, no Roho Mũtheru wa Ngai nĩ atũteithagia na agatũma tũtaũkwo tu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ wega harĩa haritũha ũkoria kĩũria. Ndĩrakũririe ciũria njetereire kuma kũguũrĩria ĩmwe na igĩrĩ. Na kũguũrĩria ĩmwe nĩgetha ũhote ku understand. Kũguũrĩria kerĩ nĩ ũhoro wa makanitha. Na ndĩrakũria atĩrĩrĩ, ũingĩrĩte makanitha maigana nĩ mũndĩritũ? Hana wa Mbũi ũingĩrĩte makanitha maigana? Peter Kimani ũingĩrĩte makanitha maigana? Alvin Karanja Kuria ũrĩa kũrĩa Naikuru ũingĩrĩte makanitha maigana? Masikihara ũingĩrĩte makanitha maigana? Grace Roman ũingĩrĩte makanitha maigana?
kanitha ũcio nĩ kanitha ũrĩkũ tacukĩirwo andũ? Ona gũkĩrĩ maũndũ mangĩ ũngĩthomithia andũ more kanitha othe. Ngai nĩ atũteithie. Angĩkorwo andũ a Ngai nĩ tũranyitana nĩ tũratwarana rĩ, rekei twambararie Ngai na tũgoce Ngai, tondũ wendi wakwa nĩ ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kanitha ũcio woimire rĩ, waũcukĩire kĩ? Okay. Ũmũthĩ ti kũũru mũno, kwĩna ũtheri. Ngai arokĩgocwo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũgũkindĩria kanitha-inĩ ũrĩkũ? Kanitha gũtirĩ kanitha tacukĩirwo ũndũ, makanitha mothe. Wathofia atĩ kanitha nĩ tabote iria ũthiĩte. Ngai akũrathime. Tũtirĩ tũrakinya, tũtirĩ tũrarĩkia. Tũkũrĩkĩrĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ni mwaretirwo tu a list. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ arĩ tha. Ke twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ kũguũrĩria ĩmwe. Mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma, gĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa
atheru muciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro aenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yesu mwega na mũtugi mũigua na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta rĩthiĩre Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho
Matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, nĩgetha makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Na ndĩrakena nĩ tondũ no ndĩrona no mũratũma ndũmĩrĩri njega, na ngakena nĩ kũmenya twĩ hamwe mũno na nĩ tũnyitanĩire wega. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, na ihoya rĩakwa nĩ Ngai atũririkane na atũhotanĩre. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Johana, mũndũ ũyũ gwĩtwo Johana, ndĩrenda tũthome kamũraini ga kerĩ. Twambĩrĩrie rĩu kwaria hanini ũhoro wa Johana. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa nake wacokire kumbũra ũhoro ũcio wa Ngai, ona ũira wa Kristo, wa Jesũ Kristo, agĩkiumbũra maũndũ mothe marĩa onire. Hau nĩho hatũmaga andũ aingĩ moige kũguũrĩrio nĩ kwa Johana, tondũ maũndũ marĩa oimbũranĩtie mũndũ ũyũ wa Ngai, Bwana asifiwe sana, kĩarĩ kĩmenyi kĩa maũndũ ma Ngai. Ona nowe wandĩkĩtwo ũguo, ũrĩa warĩ kĩmenyi kĩa maũndũ ma Ngai. Na nĩwamenya aguũragĩrio igũrũ ũrĩa rĩhana, nĩoĩ maũndũ maingĩ mũno, na nĩarĩ na ũmenyo mũingĩ mũno wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo Ngai no atũhe ũmenyo na ũguũrio, na rĩkorwo Ngai no atũhotithie kuona nginya kũrĩa matu-inĩ ũrĩa kũhana. Tondũ Johana arĩ kĩmenyi kĩa maũndũ ma Ngai.
na umenyo uyu arutite ku ikanjiragia atiriri twi mabuku maigana ma Johana thiini wa Biblia twi mabuku maigana ma Johana thiini wa Biblia tanjiragia atiriri kana uyu niwe Johana injiri kana niwe Johana wa mbere na wa keri na wa gatatu Bwana asifiwe sana. Kai tuno mwihokeku nitugutwiria na nitukumenya na Ngai witu ni mwihokeku. Niwaigua uria kirikaniro giatariria uria nake wacokire. Bwana asifiwe sana. Akigia na umenyo mwingi muno, agituika kimenyi kia maundu, akigia na ugurio munene muno, akionio maundu uria matari iguru na akionio maundu uria matari thi na akionio ugi ukiingiha nake akiumbura uhoro ucio wothe wa Ngai. Ndari undu ahithiriire na Ngai ututeithie tutikanahithirire undu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno uria nake wacokire kumbura uhoro ucio wa Ngai. Nake umbura ri aumburire na ruo runene ariu na ithe witu. Akiumbura ri aumburire na kieha kiingi tiga iguru riyonithanagia ri hamwe na Johana, tiga iguru riakoragwo rikimenyeka ri mbere na thutha na mwana ni undu wa Johana. No uremu Ngai witu ni mwihokeku. Uria nake wacokire kumbura uhoro ucio wa Ngai na akigia na uira wa Jesu Kristo. Ona uira wa Jesu Kristo agikiumbura maundu mothe maria onire, na nionire na maitho. Ucio ni ugurio uheanirwo iguru. Ucio ni ugurio uheanitwo ni Ngai. Na kiahewo ugurio ucio ndauhithire kanitha wa mahinda maria mari kuo na mahinda maria mari kuo umuthi. Na niguo horo uyu tukinyereire. Maundu maritu, maundu tangitaukwo utateithitio ni Roho Mutheru wa Ngai. Mwathani arogocwo. Niwe wacokire kumbura uhoro ucio wa Ngai. Ona uira wa Jesu Kristo agikiumbura maundu mothe maria onire. Amen. Bwana asifiwe sana. Na tondu nionire na maitho make ri tiga uigue agigutariria thiini wa kamuraini ga gatatu. Na Joseph andikite Revelation 1:3 tucokerire tiga uigue agigutariria na agigutara na akindara muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe sana. Agigutariria akindariria muthenya wa umuthi. Itu ni mwihokeku. Tareke tuigire kamuraini ga gatatu.
nĩ ahuthia rũrĩmĩ rwake. Gũkena-rĩ nĩ ũrĩa ũgũthoma ona arĩa mekũigua ciugo cia ũrathi ũyũ na makamenyerera maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ho, amu ihinda nĩ rĩkuhĩrĩirie. Ona we waigua ũguo gwĩka atĩa, githĩ ti wambĩrĩrie rĩu gũthikĩrĩria? Inyuĩ andũ a Ngai, gũkena-rĩ nĩ ũrĩa ũgũthoma ona arĩa mekũigua ciugo cia ũrathi ũyũ. Kengĩ kwĩrĩ andũ mendete kũigua ũhoro wa ũrathi. Na tathikĩrĩria, na makamenyerera maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ho. Ũrathi-inĩ ũrĩkũ? Ũrathi-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Amu ihinda nĩ rĩkuhĩrĩirie. Rĩu arorete kwambĩrĩria wĩra. Korwo rĩu twĩ kanitha-inĩ kũrĩa Theophilus 44 Kawangware Njatha-inĩ, ingĩamwĩra mũgeithanie high five, mũkĩranaga nĩ hĩndĩ Johana arorete kwambĩrĩria wĩra. Nĩ introduce, nĩ ambĩrĩria kwaria, nĩ ambia kwaria ũhoro wa ũrathi na wa mahinda marĩa tũrĩ ũmũthĩ, tondũ ihinda nĩ rĩkuhĩrĩirie na ihinda nĩ ikinyu rĩa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na tondũ gũtirĩ mũndũ wendete kĩeha, no nginya ngĩambĩrĩirie na ũhoro wa gũkena. Gũkena-rĩ na kũrathimwo-rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ ũrĩa ũgũthoma ona arĩa mekũigua ciugo cia ũrathi ũyũ na makamenyerera maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ho, amu ihinda nĩ rĩkuhĩrĩirie. Gũkena nĩwe, gũkena nĩ niĩ. Tũrathoma kiugo gĩkĩ kĩa Ngai ũmũthĩ tondũ nĩ gĩgũtũma tũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ gĩgũtũma kĩrĩkĩrĩro gitũ gĩkorwo gĩ kĩega tondũ kĩambĩrĩria kĩhumo-inĩ gitũ gĩtirarĩ kĩega. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ ambĩrĩria kwĩ introduce, we nĩ weũ na nĩ mũtũmwo na nĩ ndungata. Etanjĩragia atĩrĩrĩ, harĩ James na mũndũ ũgwĩtwo Johana na Peter. Johana ũyũ nĩwe ũcio. Nĩwe ũcio. Johana ũyũ nĩwe wandĩkĩte kũguũrĩrio, ũrĩa wandĩkĩtwo Johana Injiri. Johana ũyũ nĩwe mathiaga na Petro kũhoya, ithaa rĩa kũhoya rĩa kinya, kĩenje gĩkĩmoria kĩrĩa kĩo. Johana ũyũ nĩwe hihi? Nĩ tũkũũria, nĩ tũkũmenya. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtikambĩrĩrie mbara andũ a Ngai, tũrĩ ũrutani-inĩ na ithuothe tũrĩ o ũhoro-inĩ ũyũ. Ngai witũ nĩ egũtũhe ũmenyo na Roho Mũtheru wa Ngai nĩ egũtũteithia. Johana wa Injiri-rĩ, nowe Johana ũyũ wa kũguũrĩrio, na nowe Johana hihi ũrĩa wandĩkĩte Johana wa mbere na wa kerĩ na wa gatatũ. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah. No ifita matiari aingi. Itanieri. Wa mbere na wa keri. James ni ucio. Ni umwe. Oh yeah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku kaba kũgeria. Asa abothengie Johana the Baptist, abothengie John the Baptist. John yakuire mbere. Ucio ni akuire. Johana the Baptist ni akuire. John the Baptist ni akuire. Bwana asifiwe sana. Tinywa mbere gutukanirwo. Kotaraigua Johana Mũbatithania aroria Jesu Kristo. Aratũma arutwo ake mathii makorie Jesu Kristo. Tathi murie kana nĩwe ũrĩa Johana arathĩte agoka. Mũndũ ũtaragĩũka kũnyona therũ rĩ. Na niĩ ndanĩrĩire nĩ ndacokerithirie ciugo cia Isaia rĩ. Tithondekai ng'aratũ cia Mwathani rĩ. Bwana asifiwe sana. Tathi murie kana nĩwe. Arutwo Johana magĩthiĩ. Twatũmwo tũkũria atĩrĩrĩ nĩ Johana. Kana nĩwe ũrĩa Johana arathĩte nĩ agoka. To Johana ndũraririkana thĩinĩ nĩ mũnyite. Thiĩ mwĩre Johana atĩrĩrĩ. Itumumu nĩ irona. Na ithuano irathiĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũcio nĩ akuire. Na nĩ akuire onake gĩkuũ kĩa ruo nĩ tondũ wa kwaria ma. Na kwĩ mũhunjia twerĩgĩte kũrũngana Reverend Lecho akiuga atĩ Johana akuire nĩ ũrimũ wake. Ndakuire nĩ ũrimũ. Onake mũhunjia ũcio ndatũraga. Onake ngũgĩciria gĩkuire no ũrimũ. Bwana asifiwe sana. Tuimirie haha tũgĩthiĩ kũmũrũnga mĩtambo-inĩ tũkĩmwĩra Johana ndakuire nĩ ũrimũ. No tige kũmicirithia andũ a Ngai. Na ningi ngatwo mbio mĩtambo-inĩ ĩyo ndahunjagia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Johana na ndakuire gĩkuũ gĩake gĩtakinyĩte. Ngai atangĩendire akue, gũtirĩ thingu wa Ngai ũngĩanangirwo Ngai ataũneanĩte. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ matigage itherũ na kiugo kĩa Ngai kũingĩria o comedian kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tigai andũ a Ngai. Jesu oigire itherũ nĩ mehia. Tondũ nĩ amenyire itherũ nĩ rĩkaingĩra kiugo-inĩ gĩkĩ nĩgetha andũ mehũnie na metongie na itherũ na kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rekei twarie kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩrĩ harĩa tũtoĩ tũkoiga tũtiũĩ. Na tũtikaingĩrie itherũ kiugo-inĩ kĩa Ngai tondũ itherũ nĩ mehia. Mũhunjia warũgamire na tũkĩmwĩra no nĩ waruta na ũũru ũrĩa gũtarĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ thikagĩrĩria rĩngĩ statement ya mũndũ na nĩ thikagĩrĩria rĩngĩ ona niĩ ngiuga tũrĩ ũrutani-inĩ nĩgetha ũgerie ku-expound kiugo kĩu wega nĩgetha mũndũ anyite. John brother ya Jesu Kristo he ibuku andĩkĩte. Tiga nĩ mũkũnjĩra. Ayaya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ mũrĩ andũ a Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ũyũ rĩ
niwe wacokire kumbura uhoro wa Ngai ona wira wa Jesu Kristo agikiumbura maundu mothe maria onire. Take tuthome kamũraini ga gatatũ tucokere tondũ rũciũ tukaingira kamũraini ga kana Ngai witũ atwĩtĩkĩrie. Bwana asifiwe sana. Gukenari tathikiriria ni uri guthoma ona aria mekuigua ciugo cia urathi uyu na makamenyera maundu maria mandikitwo ho amu ihinda nirikuhiriirie. Bwana asifiwe sana. Amu ihinda nirikite atia nirikuhiriirie. Niramenya ihinda ria guka kwa mwathani witũ Jesu Kristo nirikuhiriirie. Ni uri no gurio na ugi no tauku wa kumenya uthamaki wa Ngai witũ ukirie gucoka na ukiogere kanitha. Ni uramenya mumena Kristo ni arikitie wira wake ni gutwihithira atwihithiire. Maundu mothe ni mabange. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ni mwihokeku. Tareke nguthomere kamũraini ga kana nigetha uthie ugikameditaga wega. Uthie ugigathagumagia kahora na ndugakorwo na ihenya. Ngai witũ ni mwihokeku. Uhoro uyu ni Johana watumira makanitha. Hau niho ndenda wicokere. Mwathani arogocwo. Uhoro uyu ni Johana watumira makanitha maria mugwanja me bururi wa Asia. Atiriri wegoro gia hari inyue ona thayu ciumite kwi uria uriho na nowe wariho na nowe uguka na ikoima kuri maroho maria mugwanja mbere-ini ya gĩtĩ gĩake gĩa uthamaki. Riu uhoro wambĩrĩria kũritũhĩra haha ũritũhagĩra haha. Mwathani arogocwo. Tareke ngucokerera rĩngĩ nigetha uthagumie kiugo gĩkĩ kĩa Johana ĩmwe kamũraini ga kana tondũ ka mbere na ga kerĩ na ga gatatũ nĩ tatumĩte ho. No tũkĩingĩra rũciũ hwa-ini rĩ tareke nguhe homework. Uhoro uyu ni Johana watumira makanitha maria mugwanja. Ni Johana watumira makanitha maria mugwanja me bururi wa Asia. Atiriri wega urogea hari inyue ona thayu. Tathikiriria giki ni kirathimo. Atiriri wega urogea hari inyue ona thayu. Uthikiririe muno statement yake. Wega urogea hari inyue ona thayu. Bwana asifiwe sana. Ciumite kwi uria uriho wega na thayu ciumite ku uria uriho uguo ndakwite ni ariukite akoima kuri aria kuo haha unyite muno. Na nowe wariho. Bwana asifiwe sana. Haha nĩ tũgathoma ibuku rĩngĩ rũciũ ũrĩa Ngai erire Musa andũ a Isiraeli rĩ thiĩ mere atĩrĩrĩ nĩ niĩ ndũire nĩ niĩ Jehova ndũire. Gĩkĩ nĩho kiugo kĩrĩ ona nĩ reference nĩ ũkuona nĩ niĩ ndũire nĩ niĩ ndarĩho thiĩ wĩre ciana cia Isiraeli nĩ niĩ ndũire thĩinĩ wa thama. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Nĩ twanyitanĩra. Nowe wariho na nowe ũgũka na ikoima kũrĩ maroho maria mugwanja
mbere-inĩ ya gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Haha nĩgetha ũnyite nĩ tũgacoka tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, tũigue ũrĩa Ngai agũthũkĩire Musa akĩmwĩra, nĩ niĩ ndũire o ta ũrĩa ndũire. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũthi kahora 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 na nĩ tũkũnyita. Tuima haha tũgathi harĩa, na Ngai witũ amũhotanĩre na mwĩke wega. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa hamwe na inyuĩ, na wega wa Ngai witũ ũrotũigana na ũtũkinyĩrĩre. Ngai tũhe ũgĩ na ũmenyo na ũguũrio, nĩgetha maũndũ maya matuĩke kĩguni ũtũũro-inĩ witũ wothe, ona rĩrĩa tũkoima thĩ ĩno. Wega na ũtugi wa Ngai wĩikare hamwe na inyuĩ. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndamũhitha guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya, harĩa mũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Ngai witũ amũrathime. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe mahũthĩrĩte thimũ ciao kũruta magongona, kũruta mĩhothi, kũruta sadaka, kũruta sacrifice, kũruta 10%, na kũrĩ andũ arĩa othe marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ngai amarathime. Arĩa othe mahũthagĩra pay bill number, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Arĩa mahũthagĩra namba ciakwa, namba ya Reverend Lecho, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndahitha ũtũũro wanyu thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na twĩtĩkie Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Homework nĩ kuga nĩ kamũraini ga kana, ũthiĩ meditate kamũraini kau ga kana. Bwana asifiwe sana. Ũthiĩ ũkameditate wega kamũraini ga kana, na nĩgetha rũciũ tũgacoka tũingĩre Ngai witũ atwĩhokera na atũteithia thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama. Tondũ Johana haha aroiga atĩrĩ, ũrĩa warĩho, ũrĩa wĩho, nake Musa erirwo atĩa nĩ Ngai, thiĩ wĩra Isiraeli, niĩ ndũire o ta ũrĩa ndũire na ta ũrĩa ndũraga. Nĩ tũgathoma nĩ tũkaigua. God bless you. Wĩthomere mbere. Bye bye. Good night. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gaturume, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩoĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha
ũrĩtwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie, gĩa hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũci-ini na Bishop John Githiri. Ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu, ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya, Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku, na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano, kwambĩrĩria thaa 10 cia rũci-inĩ nginya thinacara, thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũci-inĩ, o mũthenya Monday nginya Friday.